Well, the Kenyans have actually been talking about a possible 1, 2, 3. Kiumia kihituku niguo Muteng'eri njorua Asbel Kiprop arugamirio kwa ihinda ria miaka 4 ni kiama kiria kirugamirire ateng'eri thiini wa thi. With 4 men in the final here. Ni thutha wa Kiprop kwirikana kuhuthira dawa cia gwikira mikiha hinya iria ciahithukirio gwake mucii mwaka-ini wa 2017 na thutha wa guthimwo kiama giki gikauga ni ahuthirite dawa ici. Na cira uria Kiprop acoketie rikwa kiregana na itua riri utanathikiririo ni ambiririe kuruta mikana ya gutacukia makinya maria marerikana arenda kwiruta muoyo. Nenda-ini cia Facebook na Twitter nikuo Kiprop uria ni afitha wa borithi akoretwo akiandika ndumiriri ici akiuria ruhonge rwa borithi rumutigithie wira na rugire mushinga wake atanautumira kwigera ngero. Oho ni orite kiama kia ateng'eri kugira ngerenwa cia thahabu iria anahotana akiuga ndarenda guciona thingo-ini cia nyumba yake. Ni ndumiriri gegetie a Kenya aingi makiuria honge cia ugitiri hanyuke guthaitira Kiprop atanegera ngero. He's got another 20 yards to go, but those long legs take him to the gold medal. Asbel Kiprop ageire ngumo mwaka-ini wa 2007 thutha wa kuhotana ngoga ya thahabu mahenya-ini ma mabũrũri ma Afrika, na thutha ucio njata yake igithie na mbere na gucangarara thutha wa kuhotana ngoga cia thahabu mahenya-ini ma thi mwaka-ini wa 2011, mwaka-ini wa 2013 na mwaka wa 2015 bũrũri-ini wa Beijing. Kiprop ari na ukuru wa miaka 29. Ica ikuhi gukoretwo na andu aingi makiandika mikana ya kuruta muoyo na indo cia ukinyaniria, na andu aingi magiciragia ati no kuhahurana andu makeyuraga, undu uria utumite andu aingi meyumirie kuria arata a Kiprop metike mbu yake na ihenya. Handu-ini ha Inoro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. To Ethiopia and Kenya, but what a sprint to the line!